Kaunti cia Isiolo, Samburu, Marsabit na Laikipia nĩ imwe cia kaunti iria ikoretwo na thĩna wa tharĩkĩra ya ngigĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte honge itiganĩte cia andũ kĩũmbe kũnyitana na thirikari na kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthomithia andũ ũrĩa mangĩhũthĩra ngigĩ ici kwĩguna o ene. Can turn the coin and say, why don't we harvest and create this awareness and capacity so that those who have fallen out of pastoralism because of drought can now harvest or can farm insects like armyworms, but also other forms of insects. Also, insects also can grow in almost all the climates, and especially in this key areas that have been selected for the project. The climate is so good that they don't need any additional heating system for them to be able to mass produce this insect for either for animal feed, for human food, or for income generation opportunities. Kũringana na thuthuria tũtambi, tiga gũthondeka irio cia andũ, ngigĩ ici no ihũthĩke gũthondeka irio cia mahiũ ona bataraitha, na iria marauga nĩ ũndũ mũhũthũ kwĩgwatĩra ũũgĩ wa gũthondeka indo ici. Kwa jamii wa wafugaji kusema anza kula nzige itakuwa ni ngumu, lakini tukiwa na innovative way of doing it na hiyo product zake zilishwe kwa kuku na hata wanyama wetu wengine, tayari hii shida imeweza kutuonyesha maneno mingi. Kitu mzuri niliona apart from kukula hiyo insects, niliona biashara, kwa sababu hii unafuga hii insects ndio inakuwa mingi, unaanza kutafuta farm badala ya kununua ile chakula ya kuku. Hii inakuwa an alternative kwa kuku. Mathomo-inĩ maya nĩ moretie mũingĩ ũtiganĩrie mũtugo wa gũtengerera ndawa cia kũhuhĩra nĩguo kũingata tũtambi tũtũ, ũndũ ũrĩa no ũrathũkia tĩri ona marĩa matũrigicĩirie. That may have a lot of residues in future which can affect human. If you look into the waterways, livestock use that water, it goes to human. It may not be seen right now, but in a couple of years you can be able to see the impact of pesticides on. Thirikari ya kaunti ya Isiolo nĩ ĩmwe ya iria ciambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũndũ ũyũ, kũrĩa meranĩire kũnyitana na ikundi matũũra-inĩ nĩguo magunĩke na mathomo megiĩ tũtambi tũtũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.